Thika Road kana Thika Superhighway nikuo tuonekaga muno, no faraici geta Mombasa Road, Waiyaki Uhuru Highway no turoraga ginya Southern Bypass ona gutuika tutikionekaga muno ni undu wa kindu gitagwo resources kana gukorwo na hinya wa gukorwo faraici o matha mothe. Okay, ndakuriwo nigetha andu aingi makorwo hihi makikorwo makimenya ni ho ni nyonete andu fulani andu aingi matimenya kana andu aya ni borithi kana andu aya nia na hihi andu aingi magakorwo makiurira hau. Tatwire hihi riciria riri rianjiririe ha na rikinyite ha kwa hinda riri. Ndambĩrĩirie gĩkundi gĩkĩ mwaka wa 2011 na kuma ndĩ mũnini ngoretwo na passion ya gũtungatĩra mũingĩ. Nĩ ngoretwo thĩinĩ wa scouting kuma ndĩ standard 4 ngĩcoka ngĩingĩra thĩinĩ wa Red Cross. Koguo nĩ kĩndũ gĩkoragwo thĩinĩ wakwa. Rĩrĩa ndarĩ primary ndarĩ na maithikiri yarĩ nginya na first aid box. Ndakora handũ hena mũtino nĩ ndatrainĩtwo first aid ndĩ standard 5. Gateithia andu ngamahe first aid ndari munini muno no ni undu ukoretwo thiini wakwa miaka yo yothe ngoretwo ndi thino. Tukiuga volunteer ni mundu wa kwirutira, mundu ucio ndari hagwo kana ndiye kuri aruta mbeca ciake. Inyuĩ funding yanyu yumako ya gukorwo mugika maundu macio? Undu wa mbere uri ngenda kuga ni ati we volunteer ni kuga ati ni kwirutira. Ndureka undu ucio nigetha urihwo kana nigetha benefit directly. Ni hakoragwo na maundu mangi maingi mundu ateithikaga namo. Volunteers aria ngoragwo nao aingi mateithikaga kuhitukira mentorship, ni ndimaheaga a lot of mentorship na experience ya kiwira na hau makagia na kamweke ga ku give back to the society kana guteithia community. Na hau ni hateithagia ni tondu mundu ni ahotaga ku understand community, ukamenya uria andu maikaraga na ukamenya ku interact na andu hindi ciothe. Koguo ni hari benefit ingi nyingi tiga riu kimbeca. No riu in terms of maundu maria basic, maguta, airtime, rent ya wabici, maundu ta macio ni menyagirira ni ngoragwo thiini wa biacara. Koguo mbeca ciakwa nyingi cithiaga mwena wa gikundi giki na ni nyonaga uteithio uigana na kuma kwi thirikari kuhitukira Kenya National Highways Authority kana KENHA. Tukirora ati uhoro wa guteithia andu no akora mutino kaingi ni maundu matamare kumwikaga thiini wa ruhonge rwa rescue ni turi na patrol iria cikoragwo bara. Magithie makore ngari yaku ni yathukira bara, undu wa mbere turenda kumenyerera bara citu, turenda kugitira mitino ino ndikaumire. Koguo angikorwo ngari yaku ni yathukira bara, undu wa mbere tukwamba kuona ni ate hihi tungika ngari ino yathukira bara ndikarehe mutino. Koguo no tumegucie, no tumitindike, tumeige kando nigetha mundu uria ungi uroka kuhuthira bara iyo ri ndagakorwo maybe ni akumikora na ndakumionete amerige kana aringe mundu kana akimethema athi aringe ngari ingi. Hau hangi ni mitino yo nyene ekika ni tuthiaga tukoragwo na andu trained in first aid, tukageria guteithiriria na tugacoka tukamobilize uteithio ta ambulance. Kuri mitino imwe koragwo miuru muno ugakora ngari iyo no itemengirwo, hau no nginya twete andu a fire brigade na mitino mingi ni fataraga borithi. Koguo nitumahuragira thimu tukamera hena accident, magoka magatuteithia na makarecord incident iyo. Nyambe ndiurio kioria kimukiria o mundu wa kawaida angikorwo kioria iki kingituma hihi gukorwo inyuĩ ni mugikorwo mukimenya mutino na ihenya ukira honge ici ta borithi kana maundu maria mangi niki gutuma ati inyuĩ ni mugikorwo mugita borithi? Ni kura depend na systems. Borithi ni mararuta wira wao na ithuĩ turaruta wira witu na uria twikaga tugeragia ku complement what the government is supposed to be doing to tutingikiruta wira wa thirikari kana wira wa borithi. Na in any government setup no ginya andu mateithanie ikoragwo PPP. Borithi matingiruta wira mariki ni mara need information. Teu ngia kuhurira muthigari thimu umwire hena mutino handu ri ndangimenya. Koguo process iyo ni okoraga tondu andu ingi ni matuonete bara makiria miaka 5 mena confidence na ithuĩ. Koguo mundu ni aramenya hihi atuhurira thimu tukinye hau mbere no to verify the toyo tugita borithi magakorwo mena umate na accident tondu the no mukoragwo ntari no ukore ngari cia hutania bumper mundu akahurira borithi thimu
magoka magukora hatire accident koguo information credibility ne kindu ikoragwo gya bata muno na hau neho rege wonaga maybe borithi ni madile tondu kaingi metagwo accident magakora it's not a serious accident kana ona ngari icio ni ciathie no twakinya hau twamahe information na tondu tukire na patrols cie fara full time then makoragwo makimenya ungiona road safety volunteers magitwita then uhoro ni wama na we are really needed koguo magagiuka na ihenya na ni murihagia tuge thaici ndithika road ngari ni yathuka na netuko na ndamuhurira ngumuriha mbeca cigana ihi tutirihagia tutiendaga handu turahutania na mbeca in fact thini wa gikundi kiu ungihutania na mbeca kana ngunyite ukihutia mbeca no guthio thiaga tutikoragwo na warning hau koguo services citu ciothe ni free na angĩkorwo nĩ ũndũ tutakuhota kaba tukwire tutikuhota no tutigugwetera breakdown yoke kurihie to rucio hota gwiciria ndirarehirio breakdown ni 5,000 niki 2,000 ciraheirwo volunteers as commission koguo ũndũ ũrĩa tutangĩhota gwika tutiekaga no handu turahutania na mbeca either ni tips either ni kuriha tutiekagira ũngĩenda guteithia gikundi hitukira the official way utume mbeca kana uke wabici kana uke as a company uge logo ciakwa ciikirwo ngari ni muraruta wira mwega ndimunengere mbeca ici no ti ati kunengera mundu uria wi fara mbeca 200 kana 500 icio tutietikagira inywe ni muri breakdown cianyu kana ambulances kana ni ngari yathuka mukuruta ambulance ko iriete kurihia tore ndauga ni partnership no nginya tuga partner na the other stakeholders tuna ambulance imwe na breakdown imwe no ugakora eyo ndege hota kuigana Nairobi yothe kana ginya highway iria ingi tuthiaga no tukore ginya Naivasha weekend no tukore Meru no tukore ginya mwena wa Mombasa tukirora fara na tugacemania na metino uria twekaga tukoragwo na database tugakorwo tane go coordinate coordinate etagwo mobilization koguo ingiona mutino handu kana njero ni mundu ndiramenya wega uyu ndangihenia hena mutino Naivasha ndina na mbere ingihura Naivasha njere andu mena ambulance thii muteithie handu hana ona angikorwo tutikuhota gukinya angikorwo ni muthigari ni nguhurira muthigari we Naivasha kana Sagana ndimure hena accident handu hana tengerai muteithie yes na hihi ni muonete unyitaniri mwega na borithi kana na honge cia thirikari iria ikona ni maundu megie barabara ni makoretwo magituteithia muno borithi ni turi relationship njega tondu hindi ciothe twamahurira ni matwitikaga magoka rimwe no gakora ngikorwo ni ta area ya Nairobi base commanders na DTOs ni maratuteithia muno ginya magatwita utuko mundu newe wejuti kana muthigari newe wejuti in case mugi onondu no muhure na beno tugaheo ginya schedules icio koguo ni matuteithagia muno na NTSA ni partners koguo they also supporters haria turenda guteithio rimwe ni tukoraga some extreme cases ugakora urageria guthie kahora kwira mundu ha ni mahitia ni cause accident na mundu ucio ugakora fiu ndarenda kuigua koguo such cases riu ikabidi twite borithi kana ona tu report kuri NTSA nigetha uhoro ucio thuthurio na Kenya National Highways Authority ni koragwo ikirugamirira gicunje kiigana ona kia budget na riu budget ino enge niyo turageria gwetha corporate sponsors aria mangi brand ngari na uniforms na indo ingi nyingi nigetha matuteithie tuhote ku break even hau thengio muno ni wira mwega muraruta wa guteithia andu na undu ucio ni mwega inji ni mugukorwo mugithie na mbere na kugia na miramano kwa ihinda riri ingenda utwire hotereri maundu maria twagirirwo ni gwika na maria tutagirirwo ni gwika rira twi barabara-ini kaigi anituonaga mitino mingi ya barabara na inji ni ucamanitie nayo hihi yukaga muno ni tondu wa andu gwika atia kana kwaga gwika atia undu wa mbere ingenda kuga ni ati around 80% gicunje kia 80 kia mitino iria yumagira bara citu kwiragwo ikosagwo ni human error kuneta kuga ati iyo ni mitino tungirigiriria angikorwo wewe na ngari na nie ndi na ngari kana mundu ungi we na nduthi kana maithikiri kana mundu urathie maguru na go play their part mitino no ndingioneka undu wa mbere tari ungirora barabara ta super highway iria tukoragwo muno urakora accident ni nyingi muno na bara ino ni bara nene fiu ne jarie fiu kumwona ina reni hakuhi 3 no ugakora bado ina accident nyingi muno especially weekend koguo undu wa mbere ni ati andu magirire makorwo na lane discipline ucio ni undu mwe Kenyans magaga ugakora ni urerwo wega cukuru keep left and less overtaking ugakora mundu right na arathie kahora na agaforce aria ange guthie magiswafaga magicenjagia reni na ucio ni undu mwe uracungiriria mitino ya bara undu wa kere ni speed na ni wega andu mamenye ati hindi yothe ungigia na mutino wa bara speed ile guthiaga nayo ni determinaga impact ya accident iyo koguo ngikorwo guthiaga 50 na mundu ungi guthiaga 100
tukorwo involved in an accident kana mutino wa bara impact de gukorwo iganaine koguo andu ni wega marore speed angikorwo ni kundu ta town ukoraga mundu shopping center arathi speed ya 80 speed ya igana na shopping centers icio the tugaga highly build up areas speed ndwagire kuhitukia 50 angikorwo ni handu hena cukuru kana andu aingi muno maximum ni 30 no riu urakora andu matirarumirira speed recommendations ici na nikio accident cirakorwo nyingi tondu riria we handu hena andu aingi handu hakuhi 1000 ni handu thoko-ini urathie speed ya 50 mwana angikira bara kana mutumia akire bara mundu maybe mutumia darona wega ni akira bara ona ugithie gukinya break ukoraga ni wacererwo ni wa muringa na hau ndungia muringa ni mutino tungia hota kurigiriria koguo andu marore speed undu ucio ungi ni gutwarithia ngari andu maria riu hena ga trend karaumira ugakora Saturday rucine tene na Sunday rucine tene kurakorwo na mitino meuru muno bara-ini niki utuku andu ni maramenya kwina alcohol koguo mundu araraga kirafu okira thaa 10 ri kindu thaa 10 ne mwaka menya riu ni mathire ukauma na oraire kirafu koguo urakora mundu ngari eringite cuma ege kauma na ginya maguru ukarigwo mundu uyu aguthiaga no ni undu already ni mundu muriu koguo mundu tukauga agikorwo ni wanyua joy na ni wariyo ri magana matano kana ngiri mundu ukwaga agikorwo ni urafondi kunywa joy iyo the etha dereva kana mundu wa taxi ona hari andu maheanaga motungata mundu agakwira ngugutwara na ngari yaku ginya gwaku na nie njoke koguo etha dereva kana ugethe taxi utige ngari ukamigira rucio na angikorwo nawe wena murata na ni urona wega ni araingira ngari na ni muriuri if you are friend tiga gweterera rucio guthika mundu ucio kana guthii harambe aunikangite maguru mutunye cabi icio cihithe nenyonete andu magika uguo no andu aingi matitekagira gwika uguo tondu ndurenda tuhitanie koguo let people take that bold step makoya cabi hitha cabi icio mwire ndugutwarithia ngari na ndirakwira mundu ucio tondu ni muriu ona ndakumenya kuria cabi thire rucio rucinde agoka gwetha ngari akurie ni uranyonaire cabi ukamwira ndi nacio urari muriu ndirenda guthii ukwe kana uthie wone mutino bara kaba muhitanie ni tondu ni aga guthi na ngari yake kana no athi na cabi ciake kuri ningi mundu ucio umwage rucini hau ni ma na ni ciugo njega muno makiria ahi undu mwe andu aingi mangera kumenya we na andu akuri tondu rutaga wira wika ni njwira wirutire wika andu aya angi murutaga wira nao ri marihagwo atia na marutaga mbia ku cia gwitungata maundu mao andu aingi aria makoragwo thiini wa gikundi giakwa otore ndauga ni volunteers koguo matiukaga haria ati tondu ni wira maretha mokaga haria tondu ni maramenya impact iria egukorwo haria moka nigetha tuteithanie turigiririe mitino ino ya bara ucio ni undu wa mbere undu wa keri ugakora aingi ni aria maraumire cukuru college form 4 handu ha guikara mucii mundu one movies kana atinde agika maundu mangiri reke okeke wira constructive arute kaundu constructive na ngamahe mentorship I have a lot of experience maundu megie business koguo ndimaheaga a lot of mentorship sessions ugakora mundu ucio akinina mieri 3 kanena ni ona wira handu na at least ni athie na agacoka agakwira he ni wandeithirie maundu maria nyonaga kuria ndandikirwo ri koguo ti maria wafundithirie ri maundu ma time management maundu megie discipline work ethics kwihuba grooming na maundu ta macio digire hari andi koguo mundu ka volunteer nigetha ateithike na njira ingi ona kuri uguo ni maheagwo ni ndimaheaga transport na ngamahe lunch just a small allowance ya ku appreciate wira uria mararuta aha undu ucio ni mwega na hihi ungikorwo na tandu igana volunteers thaiciri wina taigana thaici ndina volunteers aria active ni 30 acio ni aria maroka wabici makerwo haria mundu egukorwo agithie ni hari control center irutaga wira 24 hours ni hari matereva wahota gukorwo hihi ni wathire driving na drona wira tondu ndure na experience no uke tugufundithia defensive driving tukuhe ngari ukahora tukumonitor ugie na experience hari aria makoragwo front office hari angi maugaga nie ndigũthie bara ndiendaga kuona mundu ageita thakame tukamaiga reception tukamaiga control center tukamaiga wabicinge tukamaiga PR hari aria riu nao maugaga ndrenda wira wa bara ama first aider magathie wira wa patrol na maundu ta macio ni muri hihi website hihi mundu angenda kumenya maundu manyu muno makiria kana ona hihi gukorwo akiaraniria na inyi
Netwe website www.roadsafetyvolunteers.org. Kahinda-inĩ gaka ena gathina no gukinya kiumia giki gĩũku nĩ gũkorwo ĩgĩcoka no nĩ tũkoragwo very interactive on social media Facebook page itũ nĩ Road Safety Volunteers Twitter twina followers makĩria ma 17,000 it is @roads volunteer na ũngĩenda kũhũra thimũ maybe nĩ ũrenda gũtũ join namba itũ ĩkoragwo on 24 hours nĩ 0707 909 000. Iyo ni namba ĩrĩa mũndũ angĩhũra nginya ethĩna-inĩ. Iyo ni hotline wethĩna-inĩ nĩ kuoywo ona tũngĩaga gũkinya ona angĩkorwo wĩ Gĩthumu kana wĩ Mombatha twĩna network Kenya ng'ima nĩ tũgũgũteithia at least nĩ tũkuona ũrĩa tũgũgũteithia na andũ arĩa me hakuhĩ. Okay. Thengi mũno Mr. Nyaga George Kelvin nĩ tondũ wa gũka thĩinĩ wa studio citũ. Nĩnjũĩ kumania na haha nĩ ũgũcemania na andũ aingĩ mũno arĩa merorera Inooro TV makĩenda ona gũkorwo magĩteithia na hihi andũ arĩa onao mangĩkorwo mũndũ akoreka mũtino handũ na hote kwaranĩria na inyuĩ. Thengi mũno makĩria nĩ tondũ wa wĩra mwega mũraruta na mũgĩkinyĩrĩrwo hau. Ndacokia ngatho nĩ thengi kũrĩ Inooro nĩ ũndũ wa kũnyita ũgeni na njĩre andũ othe atĩ mĩtino nĩ ĩrĩ ruo mũno koguo mũndũ ndageterere tuone mĩtino ĩno ya bara reke tũgerie kũmĩrigĩrĩria. Thengi mũno makĩria. Oĩkaine ta Nyaga George Kelvin nĩguo endete gwĩtwo kana nĩguo oĩkaine mũno makĩria. Kaingĩ na kaingĩ wahota gũthiĩ barabara-inĩ ũkore andũ marũgamĩte airĩtu na anake magĩteithĩrĩria kana magĩteithania na thirikari nĩ gĩkundi kĩa Nyaga kĩrĩa anjĩrĩirie gĩa gũkorwo gĩgĩteithia andũ no ta ũrĩa twĩra mĩtino ĩruo rũingĩ mũno koguo tũgerie gũkorwo tũkĩmĩthema tũtigane na njohi kana wakorwo no nginya ũkĩnyue nyua na ndũgatwarithie ngari.